Ũma wĩgiĩ mũcemanio wa thiri gatagatĩ ka ũrĩa warĩ minista wa mathako Rashid Echesa na andũ angĩ erĩ wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ thimo nditũ ĩrĩa maabitha a rũhonge rwa DCI magĩtongorio nĩ George Kinoti makoretwo makĩgeria gũthimũra kwa ihinda. Ũthuthuria ũyũ rĩu ũkĩoya mwerekera mwerũ thutha wa maabitha aya kũhithũria atĩ Echesa na ageni ake maikarire wabici-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 22, mũgarũ na riboti ya hau kabere ĩrĩa yonanagia atĩ mũcemanio ũyũ wahũthĩrire ndagĩka 23. Kũringana na Kinoti, Mbica cia CCTV iria maabithaa aya manengerirwo ciarĩ thoge nĩguo kũhithĩrĩra ũma wa kĩrĩa gĩathiaga na mbere hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ. The officers were denied access to the server and were only shown 23 minutes of footage which had be, which had taken which had been taken from various cameras. Riboti ĩno ĩgĩtumũra ciũria nyingĩ cia nĩkĩ kĩahithagĩrĩrwo na kana hihi mũnini wa mũtongoria wa bũrũri harĩ ũndũ oĩ ũkonainie na mũcemanio ũyũ, kuona thutha wa Echesa gũikio ngono nĩandĩkire ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia mũingĩ akiuga atĩ Echesa aikarire wabici-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa ndagĩka 23. Ihinda-inĩ o rĩu, ndũmĩrĩri ya DCI nĩ ĩhithũrĩtie atĩ njũragano ya Kenei yarĩ bange wega na njĩra ya hitho ya igũrũ. It's the first piece of our investigation that it was not actually suicide, but it was code murder, which was well executed, stage managed, but unfortunately, our experts here are smarter. Echesa akoretwo agĩthuthurio thutha wa gũkorwo agĩkuruhanio na kandarathi ya maigĩrĩra ya indo cia jeshi ya mũigana wa ciringi birioni 39 na Kenei ũrĩa warĩ wĩra hĩndĩ ya icera rĩake wabici-inĩ ĩno nĩ arabatiĩ gũkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yegemainie na icera rĩrĩ mbere ya gĩkuũ gĩake. Ona kũhana oro ũguo, ministry ya ũgitĩri wa mĩhaka ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa mbirarũ nĩ yarutire ndũmĩrĩri ĩkĩyeherania na thũgũrĩ o yothe ĩkonainie na Echesa, makiuga nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo rĩrĩa maragũra indo cia mbirarũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.